kati wa uwanja. Kapteni wa timu ya kĩrĩa Eric Budi augĩte atĩ ũhotani wa umanĩte na ũnyitanĩri mũnene wa athaki makĩria timu-inĩ ĩno na kuona atĩ nĩo merĩga kũinũkia gĩkombe mbĩtĩka-inĩ iria irathirire. At least nĩ twageria kũbũra timu yoetwo mũthaki ũrĩa mwega kũndũ na twamĩbũra na yetĩkĩra nĩ twamĩcinda. Nake mwena wake kapteni wa timu ya All Stars James Gathogo akiuga atĩ kũhotwo kwao kumanĩte na kwaga gwĩkaga meharĩrĩria makĩria kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Kĩrĩa gĩgũkoretwo kĩbo nĩ atĩ tũtiuma na kĩndũ gĩtagwo teamwork. Tũtirakoretwo tũgĩtrain hamwe. Kĩrĩa tũrakoretwo tũkĩmenya nĩ atĩ nĩ tũrakoretwo tũkĩmenya tũmwe no tũtiagĩte na ũndũ ũcio wakorwo tũgĩka tondũ rĩrĩa twoirwo corona nĩ yekire atĩ corona nĩ yokire so tũtiagĩte na time ya gũkorwo tũgĩka atĩ ya tũgĩtrain hamwe no rĩrĩa tũrambũria mũbira final rĩu nĩguo tũrambia gũcokanĩrĩra. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugoria wa ligi ĩno mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Central mũnene wa Mbũgũ augĩte atĩ mathako maya nĩ magũkorwo magĩteithia andũ ethĩ na njĩra ya kũmeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango na mũno mũno kũria talent ciao na also kũmakiumbise instead ya gũkorwo magĩthiĩ maũndũ matemega maũndũ ma macohi maũndũ maki makorwo magĩka practice na makorwo magĩthaka wega na to mũthia ongerera kĩbaro kĩo kĩyũrĩte korwo andũ othe matĩ gũkũ rĩngĩ mengĩ maũndũ mangĩ mareka matemagũteithia. Wambũgũ augĩte atĩ muoroto wake nĩ kuona andũ ethĩ nĩ magunĩka na mathako kũrĩa megũcoka mathondeke timu ĩmwe nene ĩrĩa ĩrĩthiaga gũthaka nja wa gĩcigo gĩkĩ na nĩ mekũhota kwĩyeherania na maũndũ marĩa macũngagĩrĩria waganu matũũra-inĩ. Ni ũhoro wa ngĩmu no njuge nĩ tũteithĩtie mũno ta itũũra ritũ mbere kwarĩ na ũnyui wa njobi mũno no rĩu twathakia mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ twamwĩrire reke tũbũre mũbira. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Boni wa Thuku.